Surgery atwekire muthenya wa ira surgery nene ya muraru admitirwo mweri umwe muthiru agwire kuma handu iguru na next kura kuneka mugongo na akigena paralysis ya maguru na ni afataraga gwikwo operation ya mugongo na mbere yo arwaru othe kuneka mugongo turamatuma Kenyatta kana Spinal Center kana Nairobi no riu services ni rokire closer na turahota gwika ni ro equipment na yo thibitari ino jeru na madagitari maria twina guku ru services icio ciothe no cikike guku na turajirira muwaru wa mbere thibitari no kuma hindi rajiririo kuringana dieta uri hana na indo ciothe ci thibitari no jeru nitihota wika surgery nyingi muno iria ciothe turatuma Kenyatta kana thibitari ingi asa no surgery ingi kurwo thibitari yothe kono surgery iro ya mathaa maingi turoire surgery ya mathaa matano na ni rafatara machine nyingi cia theater cia x-ray ta cia mtu na cio guku na thibitari nyingi cinacio na guku twina cio niko turahotire gwika operation iyo ni starting point rutena ndagitari murahota gwika surgery ici na turarora future nitugukorwo tukihota kuona madagitari mangi na megututeithĩrĩria gwika surgery ici cia muthemba uyu.